Mugaro na uria atongoria amwe a Mount Kenya makoretwo magiteta ati thirikari ya Jubilee iratwara tabarĩra cia uthii wa na mbere mĩena ingĩ ya bũrũri. Atongoria a Nyeri nĩ magathĩrĩirie President Uhuru Kenyatta makiuga ona nĩ manyoteire icera rĩake kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa maramũria athie akarugũrie tabarĩra cia waki wa barabara, gũtambio kwa maĩ na gũtambio kwa hinya wa thitima. We've had very fruitful discussions. We've looked at all the areas that we need to develop. Areas that are already working, areas that need some more work to be done, and we are very pleased that we are all here. Koguo muthenya wa muthenya nyende kuga uma muthenya mwega uma wa kuonania ati turi o county no turaruta wira turi kindu kimwe na ni tukwenda gucokeria president gatho ni undu wa mawira maria twa identify mararutwo thiini wa o constituency riria andu me hamwe ni maundu maingi muno makoragwo makioneka na maundu maya mothe turameka tondu ni tureterera muthenya umwe mugathe president ni agukorwo agicera matura. We have underlined that we fully support and we are behind the president in his agenda 4. We really appreciate the fact that we are now being able to devolve and continue these meetings, and we look forward to being able to do this consistently so that all those things that we are discussing we are able to execute and deliver to the people of Nyeri County by the time we're done with this term. Hindi oro iyo atongoria aya ni maiguanĩire kũruta wĩra na ũrũmwe nĩguo gũkinyanĩria itugĩ-inĩ cia thirikari nene. Minister Mucheru akiuga muoroto nĩ gũteithia mũingĩ na kũhũthĩria mũtũrĩre. The president is very clear for him. All he wants to see is that he leaves a legacy where Kenyans will have moved in their development, in their prosperity. And so most of the projects and everything being done are aimed to drive towards that direction. And you tell the president to come and see his work, because it's a lot. We are missing him. Akuje aone kazi yake, atembee na akifungua miradi ya maendeleo. Abunge othe a icigo ithathatũ cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Nyeri mauma mũcemanio-inĩ ũcio. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩikaro kĩu arĩ Minister Mucheru, na minister nĩ oririe kaunti ingĩ cioe mũhiano wa ũrũmwe ũcio wa gũtungatĩra mũingĩ marĩ hamwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Which is very edge of the forest.